national school students. Shera-inĩ rĩa Minista wa githomo kaunti-inĩ ya Kisumu akĩrugũria mũbango wa gũteithĩrĩria arutwo thukuru cia secondary cia gĩbũrũri kũrĩha bithi nĩ ahutĩtie ciĩgiĩ mutaratara mweru wa githomo. In fighting illiteracy in this region. Magoha Augite Ministry ya githomo nĩ ihaririirie gutwarithia mutaratara mweru wa githomo ikinya rĩmwe mbere akĩorota arĩa mabatie kũingĩra grade ya kana kwambia kiumia gĩũkĩte. The competency based rollout very quickly is on course and we are I think now I've been told we are about 99% ready for the books. Augite nĩ meharĩirie kũnyita ũgeni tamu ya mbere mwaka ũyũ na mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩbatie kwambĩkwo nĩ mĩrĩku, koguo hatirĩ na gĩtũmi kĩngĩhĩnga mũbango ũyũ gũtwarithio. Every child, and I would want to encourage the teachers, every child in grade 4 must have one book per child. Oho gĩte mũtaratara ũyũ nĩguo kinyanĩre na njĩra njega, aciari, arutwo hamwe na arutani nĩ nginyagia marute wĩra marĩ hamwe. And Koyo, I will be coming to you. You could help me to check also. Check if the books are in school. Let nobody tell you that anything else. So that if there are thieves in the system, we are able to catch them. Mũtaratara ũyũ warugũririo bũrũri-inĩ mwaka wa 2017, muoroto ũrĩ gũkũria arutwo na ũũgĩ wa nja wa mabuku, ta gũkũria taranda ciao, kũmenya gũikarania na andũ, na gũkũrana marĩa matũrigicĩirie. In wisdom, in stature. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.